Mithenya nĩ mĩingĩ ya bata no muthenya wa bata makiria he muhiki ni muthenya ucio wa uhiki na muthenya witu wa uhiki nĩ rĩo tũgũkorwo tukiona ng'ombe iria ikoretwo igicindana ng'ombe iria irakorwo igithie haria parade-inĩ iria ndirerwo no kinya iharĩrĩrio wega ta urona nie nĩ guthambia ndĩrathambia nĩgetha ng'ombe ĩno igithie ikorwo ikirorwo maundu maya mothe nie ngakunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV ni tabarĩra yaku wendete ya Kayu ka Murimi njĩtagwo Mũciria FM Murimi Digital na ngwenda muthenya wa mothe tunyitanire tuone ng'ombe ici ri igũkorwo ikirorwo ki na ng'ombe iria ikuhotana ri murimi uria ugukorwo akihotana ndugukorwo nake tabarĩra-inĩ ĩno ona ndiramenyithio mutaaramu wa Coopers Kenya eguku nigetha akorwo agituteithĩrĩria niki guthathaukirwo ni ate twagĩrĩirwo ni gukorwo tugika nigetha ng'ombe ĩno ikorwo igikinyanĩria gĩkĩro ta kĩrĩa tugukorwo tukiona gĩkĩhotana uguo ni ngũkwĩhoya tunyitanire tabarĩra-inĩ ya umuthi tukorwo tugithie ikinya gwa ikinya tumenye uthaka ta uyu ri tugũkĩwona kũ tiga gũkũ gwa Kayu ka Murimi. Ahiki aitu mekurikia guthambio mekurikia kuharĩrĩrio muthenya niguo uyu ni munene makiria tondu mokite haha nigetha marorwo hihi ni makinyanĩirie gĩkĩro kĩrĩa kĩrendekana na ngĩkũririkania mwĩroreri wakwa nĩ atĩ ici nĩ irathi ndiganu ici ng'ombe hena ingĩ irakorwo ikirorwo niki ikoretwo ina mukamo mwega ũũ hena ingĩ irarorwo nyama ciacio ũguo gũkorwo na irathi nyingĩ mũno makiria na muthenya wa ũmũthĩ turarora maũndũ marĩa mothe marakorwo makirorwo ng'ombe ici twĩna majaji megũkũ makirora ũrĩa mũrĩmi agĩrĩire nĩ gũkorwo akirora ng'ombe yake kuma ĩrĩ o nini kinya ĩgatuĩka ng'ombe ngima na muno makiria irathi ici ciothe nĩ tũgũkorwo tunyitanĩire na ataaramu ũguo ndũgakorwo ũgĩthiĩ handũ haraya tondu ici ng'ombe ngũtiga wona ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhotana. Ni muthenya munene mwiroreri muthenya wa umuthi tukirora ng'ombe iria ciothe irehetwo guku irathi ngũrani o kuma mori kinya ng'ombe cia iria irakorwo ikirorwo haha maundu maria ikoragwo ikirorwo na twina jaji haha nene gukorwo agitutarĩria na ukimenya ni ruga ya kimonimoni iria ni itamenyaga muno no ni tugukorwo tukimuhe kamweke akorwo akiona ng'ombe ici akorwo nake agigutarĩria niki aroraga ng'ombe-inĩ ici na muno makiria ng'ombe teno ri ungikorwo nayo ri ni tugukorwo na mutaaramu agutarĩrie ungika ate nigetha ng'ombe yaku ikorwo igikinyanĩria gĩkĩro ta gĩkĩ ũguo tugicokereria thutha wa jaji gũgitwarĩria na rũthiomi rũu ndakwĩra nĩ rwa ageni rĩ nĩ tũgũkorwo tukihuia hanini tugicokereria tukorwo na ahotani othe a muthenya wa ũmũthĩ moke mabango haha umeyonere wone hihi we rĩ nĩ wĩriragĩria ng'ombe njega nĩ wĩriragĩria ng'ombe ĩna riri nĩ wĩriragĩria ng'ombe ĩna hinya na muno makiria rĩ nĩ wĩriragĩria ng'ombe ĩngĩkũhe umithio na umithio witũ tugaga nĩ iria o rĩra kũhe iria rĩingĩ noguo ĩgũkorwo ĩgĩkũhe umithio makiria ũguo twaria na jaji tukwamba tuikirie hanini tugicokereria twina mutaaramu wa Coopers nigetha atutarĩrie ikinya gwa ikinya kuma ng'ombe ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthura kinya ng'ombe ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩmĩtungata nigetha ĩgĩkũhe umithio tugathie haraya tondu jaji ũyũ aranjĩra kuharĩrĩria maingĩ. Okay, ladies and gentlemen, my first place here on my left hand side in a dry cow class under 5 years. It's always difficult to judge dry cows because you can't see the udders properly. You see it better when they are full of milk and fresh. But the quality on that cow, if you see her from the side angle, she got tremendous rip on her. She got that body depth from the shoulder to the chest. That's tremendous. If you see the rump length from the hips to the pins, how long she is, and she got a decent enough high udder. Take in consideration that she's dry, but she got a good udder with good teeth placement underneath her. Our cow in the second place, also a very deep cow, very dairy in the neck, throat area, carry good around, the teeth placement quite good enough, but I would like to see her better on her hind legs, as well as the cow in the third place. They haven't the good legs than the cow in the front. The cow in the third place, a very big, strong cow. I would love to see her a bit cleaner here, more that wedge of a dairy animal than the ones in front of her, but a tremendous good cow. I put her on top of the cows that's been 4th, 5th and 6th, just for the overall power, the strength,
and the way that she carry her. I changed around number 4 and 5 after I walk in front and the back of them. It's a close placing, but if you see how they stand, this cow dips here in the loin. She is weaker on the top line than this cow, but 2 cows that's really good in a dry condition. Over the cow in 6th place that I put in 6th place, she carry a lot of weight and she's stocky and short of body. A very deep cow, but you rather put her on top or you need to put her in last. You can't put her in between the rest of them. That's more or less the same type of cows. But 6 very good cows, and I think you can give them a big hand. Thank you. Itua ria jaji nä rä o rä u atä ng'ombe iria ciothe irari iria ciothe igåkoragwo igĩcindana ũyũ nĩwe mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũhotani ũrĩa ũngĩkũhotanĩra mũhuko-inĩ waku, no nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩrwo ũguo nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩthiĩ gũkunda tũmaĩ tũnini tũgĩcokereria twĩna mũtaaramu ona mũrĩmi wĩ haha nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩ akoretwo we agĩka nĩgetha ng'ombe yake ĩkorwo ĩkĩhotana, na mũno makĩria rĩ nĩ atĩ nawe ũngĩka nĩgetha ona ake akũhotana monanio-inĩ ma ũrĩmi akũhotanĩre mũhuko-inĩ waku. Ndũgathiĩ haraya tondũ ona jaji kĩmonimoni kĩu akwaragia rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio. Ririkana tabarĩra ĩno tũnyitanĩire na Coopers Kenya Limited arĩa magũkorwo haha magĩtũtarĩria mangĩ maingĩ.